Iheo cia Roho Mũtheru. Roho Mũtheru nĩ atũhete iheo nyingĩ, imwe ciacio arĩ wĩtĩkio, kĩĩrĩgĩrĩro, thayũ na wendo. Ici nĩ iheo iria o ũmwe witũ angĩenda kũheo thĩinĩ wa mũtũũrĩre wa mũndũ. Ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũnyiithanĩtie na Ngai we mwene, ona gũtuĩka wendo nĩguo wĩ mbere. Ta rekei tũrikĩrie ciugo ici tũgerie kuona ũrĩa iroiga thĩinĩ wa ibuku rĩake. Wĩtĩkio nĩ kuuga kwĩhoka kũnene. Ũyũ nĩ ũndũ tũrabatario nĩguo tũgĩe na wĩtĩkio harĩ kĩrĩa tũretĩkia. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩa arĩa matetĩkĩtie Ngai kana ibuku rĩrĩa itheru, tondũ maigaga wĩtĩkio wao harĩ indo ingĩ. Metĩkĩtie atĩ maũndũ no mekwagĩrĩra ũrĩa gũtariĩ. Rĩrĩa mũndũ atee wĩtĩkio, na nĩ kuuga maũndũ mahĩtana kana ekwo ũũru, wĩtĩkio wake ũgathira, nĩ ũrĩa areigua e wiki. Wĩtĩkio nĩ kĩndũ kĩa bata mũno harĩ mũtũũrĩre wa mũndũ. Wĩtĩkio nĩguo ũtũmaga mũndũ ahote gũthiĩ na mbere ona maũndũ matũhatĩrĩria. Na wĩtĩkio nĩ ũkuhanĩrĩirie mũno na kĩĩrĩgĩrĩro. Hatarĩ wĩtĩkio nĩ hinya gũkenia Ngai, na wĩtĩkio nĩguo mũthingi wa thayũ. Rekei tũigue kĩrĩa kĩngĩtũma tũiguane na Ngai. Aroma 5:1-5, kũiguana na Ngai. Rĩu tondũ nĩ tũiguithanĩtio na Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ atũmĩte tũgĩe thayũ na Ngai. Na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia nĩ atũmĩte tũkinye wega-inĩ wa Ngai. Kwoguo twĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twĩnakĩo gĩa gũkagaya riiri wa Ngai. Ona ningĩ nĩ tũkenaga tuona mathĩna, nĩ ũndũ nĩ tũĩ atĩ thĩna ũrehaga kũũmĩrĩria. Nakuo kũũmĩrĩria gũkarehe gwĩkindĩra, nakuo gwĩkindĩra gũkarehe kĩĩrĩgĩrĩro. Na rĩrĩ, kĩĩrĩgĩrĩro kĩu gĩtitũũragaga ngoro, nĩ ũndũ Ngai nĩ atũitĩrĩirie wendo wake ngoro-inĩ ciitũ ahũthĩrĩte Roho Mũtheru. Hakĩrĩ ũguo, kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ wa bata, nĩgetha mũndũ ahote gũthiĩ na mbere na akorwo ena thayũ. Andũ aingĩ arĩa meyũraga nĩ tondũ wa kwaga kĩĩrĩgĩrĩro, na ũndũ ũyũ ũgatũma memene na makaaga bata wa gũtũũra, ona makaaga mwĩhoko. Kĩĩrĩgĩrĩro nĩ kĩndũ kĩa bata kĩa mũtũũrĩre wa mũndũ na gĩa gũtũma mũndũ akorwo ena thayũ. Ũhoro wa wendo wa Ngai ũkũraga mũndũ ena kĩĩrĩgĩrĩro, na kĩĩrĩgĩrĩro kiumanaga na kũiguithania na Ngai. Ũndũ ũyũ ũgatũma ũgĩe na thayũ na Ngai. Thayũ na Ngai ũhotekaga kuuma kũrĩ gwĩtĩkia. Kĩĩrĩgĩrĩro gĩkũraga kuuma kũrĩ thayũ na gĩgatũma wendo wa Ngai ũkũre ngoro-inĩ ciitũ. Wĩtĩkio wa ũkristiano nĩ ũrĩ ũtiganu mũno na wĩtĩkio wa thĩ, na wa thĩ ũkoragwo wĩna mĩtangĩko mĩingĩ na mĩnyamaro. Na wĩtĩkio wa ũkristiano nĩ ũrĩ ũtiganu, tondũ ũyũ wa ũkristiano ũkoragwo na mĩthingi mĩrũmu na thayũ wa Ngai, na nĩ ũiguano wa ũtugi na ũrekeri, harĩa rũthingo rwa mehia rweheretio, harĩa rĩu twĩtĩkĩrĩtio twĩtware harĩ Ngai ithe witũ tũgerete he Jesũ Kristo. Maya nĩmo maũndũ marĩa mekuo kũrĩ arĩa metĩkĩtie. Johana wa mbere 3:2. Endwa akwa, ithuĩ rĩu twĩ ciana cia Ngai, na gũtirĩ kũramenyeka wega biũ ũrĩa tũgaakorwo tũhaana thutha-inĩ, no nĩ tũĩ atĩ rĩrĩa Kristo akonekana tũgaakorwo tũhaana take, tondũ nĩ tũkamuona o ta ũrĩa ahaana kũna. Mũndũ o wothe ũkoragwo amwĩrĩgĩrĩire nĩ gwĩtheria etheragia o ta ũrĩa Kristo nake e mũtheru. Tũgagĩkenera wĩtĩkio-inĩ wa ũthaka wa Ngai, tũkamwambararia na tũgetĩĩa wĩtĩkio-inĩ nĩ ũndũ wa ũnene wa Ngai. Bibilia ĩtwĩraga atĩ nĩ tũkahaanana na Jesũ, na nĩkĩo twĩna mwĩhoko. Mwĩhoko witũ tũwĩigĩte kũrĩ maũndũ marĩa mahĩtũku. Jesũ akuire nĩ ũndũ wa ehia mũtharaba-inĩ. Wĩtĩkio witũ wĩ harĩ we, na nĩ atũiguithanĩtie na Ngai nĩ ũndũ wa wĩtĩkio witũ. Kũiguana na Ngai kũrĩa gũgũtũũra tene na tene. Na ona kũrĩ o ũguo, kĩĩrĩgĩrĩro gitũ kĩrĩ o kuo na mahinda maya, tondũ wa wĩra wa Ngai mĩtũũrĩre-inĩ itũ. Tũngĩaga kuona ũthii wa na mbere thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ, na tũkorwo tũtirĩ kũndũ tũrathiĩ, no tũgĩe na mathengania ma kũrĩa tũrathiĩ. No Ngai ũrĩa twĩhokete nĩ araruta wĩra thĩinĩ witũ rĩu, atwerekeirie wega-inĩ wake. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, Ngai egũtũcenjia atĩa mũtũũrĩre-inĩ? Wa mbere, o mũndũ thĩinĩ wa mũtũũrĩre ũyũ no mũhaka anyitagwo nĩ thĩna wa mũthemba mũna. Ayubu 5:7. No mũndũ aciarirwo arĩ wa kuonaga mathĩna, o ta ũrĩa thandĩ ciũmbũkaga ciumĩte mwaki-inĩ. Tũikaraga thĩ ĩno ya mathĩna, na gũtirĩ ũmwe witũ ũtarĩ thĩinĩ. No mũhaka tũkagurario na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, kũrwara kana ona gũkua. Gũtirĩ ũmwe witũ ũtakaingĩra haha, no wĩtue ndũrĩ ho, na ũrege ona ũgerie kweretha ũrĩa ũtarĩ ho, no ndũngĩũrĩra ũndũ ũyũ. O mũndũ no mũhaka anyitagwo nĩ mathĩna, na ona kũrĩ o ũguo no wĩcagũrĩire ũrĩa ũkwenda.
gukorwo ruo rwa Mũkristiano kana ũtarĩ Mũkristiano. Ũrĩa ũtarĩ Mũkristiano ndarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa mĩnyamaro yake, na ndarĩ kĩndũ etereire thutha wa ũtũũro ũyũ, na gũtirĩ wega ũngĩ etereire. No Mũkristiano mathĩna-inĩ make mena ũtiganu. Mũkristiano no age kũũrĩra ruo rwa thĩ, no we ena kĩĩrĩgĩrĩro. Tũrĩ Akristo, Ngai nĩ atwĩrĩire, Aroma 8:28, atĩ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa mamwĩtĩkĩtie. Twĩna kĩĩrĩgĩrĩro atĩ Ngai ena ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Jesũ nĩerire arutwo ake thĩinĩ wa Johana 16:33, ndamwĩra maũndũ macio mothe nĩgetha mũgĩe na thayũ. Nĩ ũndũ wa kũnyitana na niĩ, andũ a thĩ nĩmarĩtũma mũnyamare, ĩndĩ ũmĩrĩriai, niĩ nĩ ndoretie thĩ. Na Ngai nĩ atwĩrĩire mawega thĩinĩ wa ciĩranĩro ciake. Nĩ ũrĩ weyũria kĩrĩa gĩtũmaga Akristiano amwe meyũmĩrĩrie moritũ-inĩ ma mĩtũrĩre? Nĩ tondũ nĩmageretio mwaki-inĩ mbere ĩyo, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Koguo rĩrĩa ũragerera maruo-inĩ maya, ũkamenya atĩ Ngai ndagũtiganĩirie, na no ũraruta wĩra mwega thĩinĩ waku. Korwo no wĩneane kũrĩ we mahinda-inĩ macio, no akũrũgamĩrĩre, na ũmenyerere atĩ ruo no rũtũme ũnegenie Ngai, kana ona ume wĩtĩkio-inĩ wake. Kĩmenye wega atĩ Ngai nĩ gũgũthondeka aragũthondeka mũtũrĩre-inĩ. Akorintho wa kerĩ 1:3-4. Rekei tũcokerie Ngai na Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ngatho, o Ithe witũ wĩ tha, na nĩwe Ngai ũrĩa ũheanaga ũũmĩrĩru wothe. We nĩatũũmagĩria mathĩna-inĩ maitũ mothe, nĩguo ona ithuĩ tũkahota kũũmĩrĩria andũ arĩa angĩ hĩndĩ ĩrĩa mena mathĩna, o ũrĩa mathĩna macio mangĩkorwo matariĩ. Nĩtũmomagĩrĩria na ũũmĩrĩru ũrĩa tũũmagĩrĩrio naguo nĩ Ngai. Andũ aingĩ nĩmanegenaga makinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩrĩ, no angĩ nĩmakiragĩrĩria, na Paũlũ nĩaratwĩra atĩ arĩa mamenyaga ũrĩa Ngai areka nĩmamwambararagia mathĩna-inĩ mao. Nĩ maita maigana wanerĩgĩrĩra ũndũ na ndũhinge? Ũguo nĩguo kĩĩrĩgĩrĩro gĩthiaga. No kĩĩrĩgĩrĩro kĩa Mũkristiano gĩtikuaga ngoro. Warĩkia kũgerio, nĩtũĩ wega wa Ngai, tũgakĩgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ihinda rĩrĩ na rĩrĩa rĩroka. Twĩhokete atĩ wega wa Ngai wanatwarĩra mahinda-inĩ marĩa mahĩtũku. Nakĩo kĩĩrĩgĩrĩro gĩkĩ gĩgatwerekeria harĩ thayũ kũrĩ etĩkia. Nĩ tondũ wanengera Mwathani mĩrigo yaku yothe agagũkuĩra. Ithuothe tũhoyaga thayũ, thayũ thĩ yothe, thayũ bũrũri-inĩ, thayũ gwaku mũciĩ, thayũ kũiguithania na arĩa mũratũrania nao, ona thayũ ngoro-inĩ. Tũngĩaga thayũ, nĩ thĩna mũrikĩru mũno makĩria mũtũrĩre-inĩ witũ. Na tũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, tũkaga thayũ na Ngai. Thayũ nĩ maumĩrĩra ma wĩtĩkio, na nĩ ũndũ mwega nĩguo tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na wendo kuma kwĩ wĩtĩkio, tũkagĩa na thayũ na Ngai kuma kwĩ Jesũ Kristo. Thayũ nĩ kĩndũ kĩrĩa wĩnakĩo rĩu, no ti kĩrĩa wetereire gũkagĩa, tondũ wĩtĩkio ũrĩa wĩnaguo nĩguo ũrakũhe thayũ, na tũgakĩona thayũ witũ na Ngai mahinda-inĩ maya. Gũkorwo wĩna thayũ na Ngai nĩ ũndũ mwega na umanaga na gwathĩka, na ũgakũhe thayũ wa Ngai. Filipo 4:6-7. Koguo tigai gwĩtĩka nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no mahoya-inĩ manyu mothe hoyagai Ngai o kĩrĩa mũkwenda, mũkĩmũthaithaga hingo ciothe o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka nĩ andũ ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũrĩikaraga ngoro-inĩ cianyu ona meciria-inĩ manyu ihoreire thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Ta kĩrekei tũkĩrore ũhoro wa wendo. Wendo nĩguo mũnene gũkĩra maya mangĩ mothe kuma kũrĩ kĩĩrĩgĩrĩro, tondũ kĩĩrĩgĩrĩro nĩkĩo gĩtũmaga twĩhoke Mwathani ũrĩa ũtũitĩrĩirie wendo wake ngoro-inĩ citũ agereire harĩ Roho Mũtheru ũrĩa tũhete. Aroma 5:5. Na rĩrĩ, kĩĩrĩgĩrĩro kĩu gĩtitũũraga ngoro, nĩ ũndũ Ngai nĩatũitĩrĩirie wendo wake ngoro-inĩ citũ ahũthĩrĩte Roho Mũtheru. Wendo nĩguo mũiyũrĩrĩro wa kĩĩrĩgĩrĩro. Gũtikĩrĩ mũndũ ũmwĩhokaga akaga ũteithio, tondũ ndakĩrekaga tũconorwo. Zaburi 25:3. Arĩa othe maikaraga mamwĩhokete maticonorithagio, arĩa mamũremagĩra nĩo maconorithagio. Kĩĩrĩgĩrĩro gitũ kĩrĩ harĩ Jesũ, no nĩguo tũgĩaga na thayũ wa kuona rũciũ ona magerio maingĩha, na kĩĩrĩgĩrĩro gĩkĩ gĩgatũma wendo wa Ngai ũtũkinyĩre ngoro-inĩ citũ na njĩra njerũ.
Kĩrĩgĩrĩro kĩa mũkristiano nĩ gĩtũmaga wendo wa Ngai wonekane. Wendo ũrĩa Ngai atũheire nĩ mũingĩ kũrĩ ũrĩa tũngĩciria. Ngai atwĩrire atĩ nĩ atũitĩrĩirie wendo wake kwa ũingĩ. Ngai aitagĩrĩria wendo wake kũrĩ ithuĩ na wendo mũnene ũrĩa atuonirie na kũneana mũriũ nĩ ũndũ witũ. Gĩkombe gitũ nĩ kĩiyũrĩrĩru. Jesũ agĩtwĩra atĩ Ngai ahũthagĩra Roho Mũtheru gũtũkinyĩria wendo ũyũ. Thĩinĩ wa ihoĩria cia Roho Mũtheru ũrĩa Ngai ahete wĩra ũyũ, na nĩcio wĩtĩkio, thayũ, kĩrĩgĩrĩro na wendo, ona ingĩ nyingĩ, na nĩ iheo iria tũtangĩhota kwĩhe, no nĩ iheo cia Ngai thĩinĩ witũ ahũthĩrĩte Roho Mũtheru. Ngai ndagũtiganĩirie rĩrĩa wĩna magerio. Wendo wa Ngai kũrĩ we na ũrata waku nake nĩ muonanie nĩ Roho Mũtheru kũrĩ we. Hakĩrĩ ũguo, wĩtĩkio kũrĩ Jesũ Kristo nĩguo ũtũtongoragia kũrĩ thayũ na Ngai na ũgatwerekeria kũgĩa na mwĩhoko makĩria rĩrĩa tũrahĩtũkĩra magerio-inĩ. Ũtwerekeirie kũrĩ wendo mũnene ũrĩa Ngai atwendete naguo. Akorintho wa mbere 13:13 nĩ ũhoro wa ma atĩ maũndũ maya matatũ nĩ megũtũũra: wĩtĩkio, kĩrĩgĩrĩro na wendani, na ũrĩa mũnene mũno makĩria nĩ wendani. Kĩmenyerere wĩtĩkio waku, mũthikĩrĩria, ũrĩmĩre, ũitĩrĩrie maĩ, ona ũũcehere, nĩgetha ũkinyanĩrie maũndũ marĩa Ngai aratwĩrĩra. Ngai akũrathime mũno ũgĩthikĩrĩria ũhoro ũyũ. Thayũ, thayũ, thayũ. Ameni.